atia na akandikirwo riboti ya ndagĩtarĩ ati memory loss na ena milioni cia nyuigĩrĩ Mugikate kana mundu acine nyumba mundu arĩa milioni cia nyumba twacoke acine nyumba yake mwana kimundu giki no ana kimundu giki kirandora giki mama giki kiraririkana no ndu ndu kuigira hakiri-ini ungisomora hakiri ucokie memory ati urute hakiri woni endo no ona ni aririkana kana muge mbeca cirarĩ kaci mundu amwe nyumba yake ni ahia ene thinga na na group ni dana kona ga story takau by the way mbeca ya group ni very tempting turutite mbeca ikahibitwo angaririkana ikahibitwo niyo ndaiguaga mũgambo wa mũhibito abata fureno ya tata na niguo kũrĩa mbeca ndona mbeca ici citarĩ mĩnoga icama mũno nikiona mundu wothe akironerete mbia ciake amagĩtahwo rĩ ona arigagwo ũrĩa arĩire tondũ we no kuoya ndũĩ ciaku nĩ gũthegenyũra ndũĩ ciaku nĩ ũremaga nginya kũruta bengi actually mundu ambagia kuga ati njoe 1,000 ngucokia ke njoe 3 ũgĩũka kũmenya ũhũthĩrĩte 1,000 bas ciathira no ũkĩũrire memory nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ nĩ ĩrathamia mĩtambo ya marĩhi kuma star 419 hash o kinya star 476 hash. Marĩhi maya nĩ ma parking, thoko, igoti rĩa Kware na ithĩnjĩro. Kũrĩha hihinya star 476 hash ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Oho mũingĩ nĩ ũramenyithio atĩ kwĩna paybill njerũ nĩyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi ni arakũrũmbũiya. Dio karema tukagwa iwana nito ingato ni dadie bayara tora di mai de nageto me minyaka dadie baba kai vegera gya musine ke na de otaguturera Tugudina kuma mire unane goturire Nagwasozo ni gwari mairo nyinge Naraigo marurume ni takore dariri ya bura Dadie Babae Kai vegera gya musende ke nande otaguturera kurumia mamibito oro tandarama koyaru yoro joro mutemange igwaro de video atotera tasia siangoliai adie babae kai vegera gya musene ke nande otaguturera torare rogitaine ona tuthuthurwo turware malaria ngai embere kana tuthie kwa nyina wa karoki ota kũringwo nĩ thau iria twarĩre makonia nadie babae kai vegeragia mũciĩ kĩna andũ ota gũtũrĩra na kone kuna negwa e mororo tapake mama nao matiendaga gũtuana kũriane ataũni tũkande kwa korogarĩ tene tanie babae
kai begeragia muciĩ kĩna ndĩhota gũtũrĩra gĩthomo ĩũi rĩu nĩtũrano na wĩra mwega tũtingĩona na ndĩratigĩtie mwaka mwendĩkie Mambonga iteithie ciana iria itarĩ na maithe Tandie papai ai begeragia muciĩ kĩna ndĩhota gũtũrĩra Hapo ni wake Tandie arĩo joy Umarĩrĩa wambĩrĩirie arwa mũcitarĩ gĩtũmi wagĩra cia kahũa ndũrainũkaga na woka kĩroko gatũania nĩ watunywo mbia Tandie papai kai begeragia muciĩ kĩna ndĩhota gũtũrĩra hĩndĩ ĩmwe tũmĩtwo nduka-inĩ ngĩkuona wathuo mũkĩnyua na mwarĩ wa kĩmatu ũcio nĩwe aratũmate mũciĩ ũyũ maitũritho arĩmire rĩngĩ nĩagĩthirire pasoni Tandie papai kai begeragia muciĩ kĩna ndĩhota gũtũrĩra aya rĩtwa rĩake rĩtagwo John D rĩmbo kai begeragia muciĩ kĩna ndĩhota gũtũrĩra rĩu no watũingatithia na ndũma nĩtũthiĩ kũna nĩguo kurire kũrĩa athuri mahana ũguo no gwĩciria maya marĩ maũndũ ma tene anga nĩ gwagĩcenjirie nĩguo nĩ ndĩreciria nĩ gwacenjirie pastor athuri thikũ ici ndigua makĩingata na nja aca thikũ ici athuri anga nĩo moimaga magathiĩ ona makĩria gwathire atĩrĩrĩ hĩndĩ atumia nĩo matiakorwo mena kĩndũ kĩao meigĩre tondũ marĩa athuri nĩo mathũkũmaga mwega mume no ũkuma na ũcoke thikũ ici ũkũmwĩra aume athiĩte na igeno wa mũingatire no kũrĩ nĩ akomborete hau ha neighbor koguo ngũciĩ rĩu dynamics icio ikĩrema no mũingate ime ahikio nĩ neighbor ũmũingata ũmũingata ũkamwĩra toka wende toka enda kwenda aigua nduma-inĩ twende koguo jirani ũtũire jirani ũkoragwo gũthinga aya thikũ ici gũtakĩrĩ ũrĩa twaiguaga mamu wanyu nĩ ateirwo nĩ baba wanyu agĩikara gĩcagi kwao lifetime yake maica-inĩ make rĩ akagĩkia kwao thaa ici nĩ ũtayaga mũndũ ũmũthĩ na rũciũ nĩ akamove kwanja ona amwe ma move on matatetwo biũ ĩni ũra move on ũrĩa relationship current no imagine akĩhika kwa jirani ngũkũ iria irarĩ ciake rĩu nĩcio arahũra nĩ iroka gwake na wega ciamũmenya ikarekia matumbĩ gwake ĩni aya tũgeithie passage ĩno twĩre ũhana atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ niĩ nĩ ndamũgeithia athikĩrĩria itũ na ngakena mũno nĩ inyuĩ na Kameme FM na ngacokeria Ngai ngatho kĩheo kĩa muoyo ona family no ũtarĩ na family no arathoma kaũndũ sure karibu sana Pastor Julius ngakena nĩ gũkuona kwerwo atĩa wĩ mwega ona niĩ ngakena mũno ndĩ mwega karibu sana no mũrahunjia tũhunjĩtie piũ question of lovely to as long as the Bible is there yes tũtiatia kũhunjia na ngeithi nyingĩ mũno kwĩ ndungata cia Ngai ũmwe wĩtagwo JB Kuria JB Kuria okay na Hezron Kanyari na Peter wa Urban nginya Kanyari nĩ atũgeithia nĩ amunyeithia no ti Kanyari ũrĩa wa 310 aca okay nĩ Kanyari ũngĩ ni Hezron Kanyari ni na nikageithia nginya Kanyari ũcio wa 310 othe nega yes othe magaithĩke karibuni sana nĩ twakena nĩ tũkũnyitĩte SMS nyingĩ kuma rũcinĩ rwa tene andũ magĩtwĩra erai pastors karibu na ciũria nĩ nyingĩ na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ pastors geithĩkai rũcinĩ niĩ nĩ ndarĩ na mpango but I ended it thutha wa mũthuri wakwa kũmenya mũndũ ũyũ we nĩ andũgire na akiuga atĩ ndoĩ niĩ ndarĩ mũhiku no nĩ oĩ but you know ndingĩagĩthire gwĩtetera njuge atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ nake akĩmenya ndĩ mũhiku nĩ ndũngĩthi kuga rĩu ũyũ amũrũgire akiuga niĩ ndiũĩ karĩ mũhiku na nĩ pretender mũru mũno tondũ gwathũka mũno nginya we mwene nĩwe wahũrĩire mũthuri wakwa thimũ atĩ ko apologize atĩ niĩ ndamwĩrĩte ndĩ single na akĩhera mũno na akĩra mũthuri wakwa atĩ ona ndagacokera mahĩtia macio na nĩerira mũno nĩ kũigua rathiaga na mũtumia wene mahĩtia mothe magĩkĩngomera
it was a big issue na no kaundu turageria go solve no gatikiri kara solveka no day na thina omwe 2 weeks ago I have a strong feeling muthuri wakwa ni arathiite gwetha mundu uyu na ni mararirie nie ndiui mararirie atia no agacoka akoiga but it can't be good ndũngĩkorwo ũndũ mwega nĩ njĩke atia guoya wakwa nĩ atĩrĩrĩ maũndũ ta maya ti marĩa wĩiguaga news marehete nginya gĩkuũ nĩ ũkiumbũre what do you do I mean is there cause ya gũtinda ũkĩmaka mũthuri agĩkorwo nĩ athi gwetha ũrĩa warĩ mpango nĩ bwana gatonye kana hena cause ana nĩ ũkũhota kũrĩa okay ũgũgĩka atĩrĩ wa in fact ngiuga atiriri number 1 mutumia ni atie ko blame muthuri ungi ati ni amurogire yeah we itikira niwe wari na mahitia 100% tondu ihitia ti muthuri ucio ungi tondu we ni gukora akorire agikora we muhiku na ugitikira kuma nja wa kihiko nie ndi we I would totally humble myself na ndige kurakario ni mush ati ni akurogire no menya mundu reia no mwaka aruge na ko weriki mwicinde guka ai acokege nie ni ndamenyaga riu ri witikire kwi muthuri waku ni wekire mahitia tondu ku justify mahita nikyo kirakaragia andu na riu muthuri ucio no ende kumenya atiriri tareke menye details tondu ni aigua he handu tari wetikira na juge of course there is a reason to worry no muthuri ni akoro athuri mahiana atiriri athuri ni competitive kogo nenda kwenda kuanalyze muthuri uyu uri ni ha agereire no ni muthuri very unique tondu muthuri to ugu no akorwo akibaga kiundu gitari kiega mundu gwitikira guikara na competitor wake ri no akorwo atekubaga kaundu kega ni ingeria na muthuri ucio ndimwire tell me what is going on and what do I need to do gucokia kihiko gitu haria kiari mundu ndana aracemania na uyu ugie na maruru koguo no kono kiundu kiwi arakibanga dikiwe niguo ndaiga ni wega mo approach no kone ndamenya rimu andu mageragia go solve issue teno ya infidelity maria wiki marieri ha ni haria mundu igaga ungimwira as my husband ni ndaguthaitha tuthio no koni handu counseling niguo one readiness ya change yaku tondu muthuri to no akorwa agiceria commit na mundu uyu niguo agere ngero kana on the other hand akorwo nikuo ndarenda ku analyze kio uyu ena kio o nikio ena kio niguo arore kana atiriri is he a threat tomorrow okay ni threat kana no thina bena mutumia uyu ndi mutumia uyu ni ngirikira mahoya-ini number 2 ndimuthaithe ndimwire nitucarie counselor tuhote guthondeka kihiko gitu number 3 ndimwire ati agikoma ni oigua ndungihota kuhandle ndeto eno ri unjire uhoro wa ma to ni ndigenda guthie rugendo rukangira ngero rucio sometimes you express your fears truthfully bwana gatonyo na ugo pastor iga ni gwitikira no he undu nguongerera mutumia uyu ni ndiraigua eririte okay no ene kunyitwo aranyitirwo titu aratuite ria gutiga kuhanya niko patikana niko nyitwo aranyitirwo ko ndananyitwo ri ndena thina no kona bado ri mundu ri amuigiriire mahetia mothe akiga mundu uyu ni arandugire mundu uyu niki kaiwe atarona atiriri niwe waimire mwaka wa gwake agithi kwene ko he mutumia uyu ri nini ngiamba kuga na bemwe ni ndiraigua kuhera gwaku okay na mundu othe wathe ni amenya hindi ya mundu aherete genuinely na hindi ya mundu areugithia na kanua niguo ndeto iyo irike tondu mahitia reiga na ni kuigua ona ndareiga we haria hititie areiga mundu uri ungi matharagia nake haria hititie inyothe ni mwahititie equally kana ni wene kana whatever the case we muhikue mutumia no wetikirire number 2 jugi atiriri ogo pastor igari o mundu othe angikaigua he mundu ngweto ni ambaga guthima kona atiri uyu ete ahana ta atia agire ona atumia ni ona mutumia agituma kwanja ta thiku ici ni marihaga private detectives yes mundu akaimwo thutha wega no kahoro bica matire goro koguo ni mohegire ukahoro bica ukarehego ukeo niwe kana ukaigua ngi oka counseling akaiga atiriri kiria kiranduga ni ati uria oete ti muthakatani kiundu kiu gia competition gikoragwo ho thiini wa mundu no ingiuga atiriri muthuri ucio ri
nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri mũrikĩru na mũndũ mũrikĩru nĩ mũndũ amba kũrikĩria marakara tondũ ekĩte ũndũ niĩ ndĩ mũtumia ingĩnyihia mbona gatonye nũgĩguo kwĩnyihia ũkũrĩa gwa gũkoma thĩ ũgĩthaithanaga njohera nĩ ũrĩa ndekire ti kwanjia kuga ũrĩa nĩahenanirie kwanjia kuga njohera na wĩre Ngai from your heart uge na ngoro ya kugarũrũka of course kibondo gĩkĩ no mwaka kĩngĩa ũikĩrie mahĩtia nĩgetha kĩeherie tondũ kĩoiga niĩ woi ndiũĩ nĩ mũtumia waku na nĩ ndatigana na ndamaka mũno no nĩ kĩehererio mahĩtia kĩo gĩka atĩ no thĩna nĩ mũthuri athiĩ arore competition one nĩ igũrũ kũmũkĩra haha nĩho angĩgerera ngero tiguo nĩguo ona yathĩ ndarĩ na haro nĩ igũrũ akore mũndũ ũyũ hihi ona rĩa na homa na gĩciko na kĩna nĩguo mũtumia kĩendaga ena mawĩra mega ena cologne kwanja tondũ tũretwo ena cologne ranunga wega mũthuri akarikana ni amaraci mandirĩ bas nĩ wega involve the wa cancer na cancer no wabata hihi mũndũ tacibo kana authorities acha nĩ involve family okay nĩ atia gũthi gwa civil tondũ angĩgathi gwa civil bona gatonye akoneka nĩ go protect kũrĩa nĩ gũkuoneka tarĩ aga protect number 2 rĩ he macira civil atoragirwo ũndũ wĩho ndũngĩthiĩ na chemistry atĩ mũndũ ndona ta angĩnjĩka ũndũ civil gũkwĩra wega atĩrĩrĩ nĩ domestic abocokie na mũciĩ pastors nĩ ndĩranyuaga njohi mũno niĩ njohi yakwa no njohi yakwa ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ ya vunjo ndanyua ndĩrakomaga o ũguo gũkoma niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara na ti atĩ ndĩranyuaga njohi ngaremwo gũthiĩ wĩra niĩ ndĩ mũndũ wa biacara nyendagia mbaũ na ngũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa mũciĩ wakwa ũrĩ wathũkio nĩ njohi ndĩranyua Friday na Saturday no ndanyua rĩ gakanditũhĩra no nĩ ndigĩte rĩu na ngahonoka ndatigire nĩ kunyua njohi mũno one day ngĩrwo atĩ nĩ ndagwa stairs ngĩgũthwo mũtwe ũru ndaikarire thibitarĩ mweri ũmwe nao mutumia wabutirwo wĩra rĩ wa nyũmba gwitũ na arĩ mutumia mwega mũno rĩ nĩ okire kũnjetha ndacoka wĩra aranjĩrire ũndũ my sister anjĩrĩte tene atĩ kumbe ndoka mũciĩ ndĩ mũrĩu mutumia ahũraga kũhũra ta kĩndũ gĩgũkua na nĩma maita hakuhĩ mothe niĩ nĩ ndokagĩra ngĩturagwo na ngaigua nĩ mbara harĩ njohi nyingĩ my sister nĩ anjĩrĩte atĩ hĩndĩ ĩmwe acerete rĩ nĩonire ngĩhũrwo makobi na ngundi cia maitho ndĩ mũrĩu mutumia ũyũ narĩ wa wĩra noguo aragĩũkĩte kũnjĩra atĩ ndũire hũrĩtwo na atĩ ti stairs ti kũgwa ndagũire ndakinyĩte nyũmba na ngaikara nginya gĩtĩ-inĩ no ngĩingĩra na iratũ kapeti-inĩ ciĩna gĩko mutumia okire akĩnjoya akĩnjikie nja nyuguto ngĩũmbũka stairs-inĩ harĩa ndagũire thakame yoiraga ta maĩ ndatwarirwo thibitarĩ itekũigua mutumia ũyũ nĩkĩo abutirwo wĩra tondũ nĩonire arokĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndĩrore na ndĩmenyerere ngarigwo ĩkorwo nĩ ndakuire ona kana nĩ ndĩranyuaga rĩ ũyũ nĩ mutumia bona gatonye ngoria sister yake aregire kũmwĩra nĩkĩ nĩamwĩrire no ahũrirwo makobi amwĩrĩte hĩndĩ ya hũrwo kana amwĩrire thutha mbere sawa ainga kaũndũ my sister anjĩrĩte hĩndĩ ĩmwe akĩona tarĩ rũmena nĩonire akĩhũrwo makobi mama itho no aramũhũra kinya sister yake ekuo oko sister nĩ ũkĩigua akĩhũrwo agĩthiĩ gũcothereria bona gatonye nĩ nyendete kũrũgamia ihiko na ĩmwe kũrũgamia kĩhiko nĩ gũtharĩkĩra mũndũ tondũ tũrenda atũre muoyo to mutumia ena violence ena kaũndũ ka violence na nĩ mũthuri wahonoka ti mutumia wa cenjia nĩguo kana tiguo mũthenya ũmwe angĩkana mũnyitĩra kahiũ ĩtondũ andũ nĩ mahĩtanagia no nĩ mũtumia ũramenyerete kũruta marakara make na kũhũra mũthuri mũndũ ũgũkũnyuguta nja ũkagũthwo mũtwe rĩ mũndũ ũcio nĩkĩ atangĩgwĩka ingĩamba njĩte aciari kwĩ maũndũ metanagĩrwo aciari aciari a mĩena yerĩ na ĩta mũtumia ũcio mũrekondi wega akĩaria ũmete rĩu uge atĩrĩrĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũndũ ũyũ ndahikirie atũire ahũrĩte ndĩ mũrĩu he maũndũ mathitakagwo tondũ ona ngoma cingĩhithwo mũno nĩ itũrĩkaga rĩmwe nĩ ciendaga kũhumbũrio ũkiuge atĩrĩ nĩ ndamenyia mũtumia wakwa nowe ũhũraga na niĩ gũtũrania mũtumia ũhũraga rĩ no ndĩkĩmenyire agarũrũkĩte atĩa tondũ violence ĩno ĩ thĩinĩ wake ti thiru either agĩthi counseling ya anger management na no kwanja mũtumia mũnanu mũthuri amũhũra ngundi tondũ nĩ oka na iratũ nyũmba mũno nĩ marakara nĩ mang'ũrĩ ngũcia ma njohi
Bwana Gatonye imagine mundu ucio ndakuhuraga Monday to Friday akuhura Saturday na Sunday. I mean Friday na Saturday to nwanywa thikũ icio igĩrĩ. No nyende kũria atĩrĩrĩ, wiki icio hĩndĩ no ata ũratanywa rĩ watritagwo atia? Tondu hau no menye mutumia uyu, you know it's a very dangerous situation. Tondu ni mutumia no kone hinga muno. No ko Monday akwaragiria wega, no uibete ukagenda tuone guku no uthekara kana thiini. Tondu wariri ona kiuke gikiuga atiriri agikorwo muthuri waku ndetĩkĩtie rĩ, reke ciĩko ciaku ituĩke ciĩko ingĩmũgucĩrĩria nginya ĩtĩkĩre mwathani ũcio. No rĩu ngarigwo atĩrĩ ona muthuri akihonoka rĩ, no ko eciria ngona mutumia mwega niwe ũhumbĩraga ndoka ndĩmũrĩu na tuge nĩ ũramũnyamaria. Ni I agree. Oguo ni wega aikare thĩ na mutumia uyu, confront that issue tondu nĩwamenya ũma ndugakire nayo nĩguo one reaction yake. Tondu no kona ndacenjetie, no kohe kaũndũ ũrĩka kabani rĩu arakare muno akugere ngero even serious. Kejuri, is it possible mutumia uyu na ti mutumia violent no riu na njohi no tona we muthuri uyu gatire ndiranyuaga Joy Friday Saturday no gakahota acio-inĩ kana mutindĩkaga gakamuhota rĩngĩ ona konde kũruta mbara agagĩkana morimũ marĩa makoragwo ma Joy to Joy rimwe nĩ gĩkona maũndũ ta macio no tuge hihi nĩ situation ĩratindĩkaga mutumia agatuĩka tarĩ kĩndũ atatũire arĩ haria hihi mundu tungĩigua ngũcia nginya kaũndũ gaka igoti-inĩ mundu nĩ arũgamagia atĩ kĩũndũ kĩrĩa ndarutire kĩa ũnyamũ ũrĩa waumire thĩinĩ ũguo tiguo hana nĩ gũtindĩkwo ndatindĩkĩrĩirio mũno ũnyamũ ũcio hihi ũkiuma ndiũĩ rĩkĩũria atĩrĩ Bwana Gatonye aiga we ti violent. Muthuri ti violent. Muthuri uyu ndari haro reke tuhũthĩre ũcugo iria ciho. Muthuri uyu nĩma nĩ ahĩtagia nĩ gũkĩnyua no igona anyua hihi nĩ arĩ na ũrimũ wake tondu njohi no ĩkĩrĩ ũrimũ wayo na ũrimũ nĩ possible gwĩthugumĩra arĩ gĩtĩ-inĩ na mau mothe ndirege. No Bwana Gatonye njũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atumia igana mahũraga athuri ao tondũ manyua? Muthuri nĩ arehire provision na niĩ ndigaiga njohi nĩ njega, njohi nĩ njũru piũ no araiga nĩ aruta wĩra wake na nĩ mũndũ kĩrorete gwake na nĩ ũkĩigua nĩ andũ maikĩire wega tondũ agĩikio nja ya stairs, koguo hihi nĩ andũ magĩikairio wega. Gũtirĩ stairs cia ndoro, gũtirĩ stairs cia nyũmba ya ndoro kana ya mbaũ, korwo nĩ andũ nĩ mũthuri hotete gwaka gwake, korwo nĩ mũtumia wĩigĩtwo wega Bwana Gatonye na mũthuri ũyũ Monday to Friday nĩ mũndũ sawa. Niĩ ngiuga atĩrĩ mutumia thĩinĩ wake hena mbegũ ya ũragani. Let us just be honest. He anga ikinyaga handu Bwana Gatonye igakira kiwango no mwega tuka madness na niko na kanyamu kagatumaga magakara mau provoke ne kindu ohi provoke ne behavior muthuri wake muriu nikio ndigane ko nindu guteithio mutumia uyu ni ndikua kihiko kia gikue mutumia ni abeteithio no reke family ciere cimenye o niguo guikaire niguo ingikana no gwati umenye ni mwana wanyu no ningire mutumia angikorwo ndaretikira ena mahetia ri ni ngotaikania na mundu wana nguthanga koma murimu gima thibitari hauri yage akuire tondu na ngwiciria intention ya mutumia ucio akimuikia stairs hiniri no me stairs andu ingĩ nĩ makuaga nĩ ũndũ wa stairs akuneka spine ukaigua mundu nĩ ainĩkire koguo akimuikia nja na kũu ri amuikagia tarĩ mundu arenda kũraga. Exactly. Koguo uri mutumia ina marakara maingĩ ingiuga atĩrĩrĩ ũguo Pastor Nginyaga tutiko kuga atĩ kĩiko gĩthire no ĩno nĩ icio bataire gũkorwo ikihandwo ti horo wa gũkirwo ũguo nĩguo mumenye kana gũthiĩ na mbere rĩ we nĩ ũracenjirie mutumia waku rĩ nĩ acenjetie kana nĩ kaũndũ eigire thĩinĩ akaiga atĩ he kaũndũ no ndĩrĩ revenge ra muthuri ũyũ muthuri ũyũ arahũragwo mũrĩu tondũ ndarakĩhota rĩrĩa vulnerable nĩ agĩtigire Joy tondũ nĩ arahonokire. Can we assume then vulnerability ĩratumaga ahũrwo nĩ ehera koguo rĩu no vulnerability no kena njĩra ĩngĩ Bwana Gatonye toro ĩko wĩtaro reke ngũre ũndũ ũmwe no wĩke ũndũ bado mũgakarie no nĩ mũtumia na marakara maingĩ mũno na nĩ tũradeal na andũ and I think this is the case nĩ tũradeal na andũ aingĩ mũno mena maũndũ ma tũraigua ma mental health tũgakora andũ aingĩ arĩa twĩ nao rĩ nĩ maroneka me sawa na me normal no mũndũ ũyũ nĩ agĩire na issue cia depression meciria make handũ matukanire behave ta mũndũ normal. Okay, na ikwa gũkorwo mutumia na issues cia mental health
tondi kwena mutumia no mwagituka o hindi nitukiona rimwe hini yake mugutha na gutiagirire no o hindi ari kinyeru agakinya andu ni kumuthinikania kue oje kana athi kuria guthie ucio ni mutumia either wina issues cia gukwena mental health na ne kuvatara kurorwo ni ndagitari na marakara make ona acio mangioka counseling ono tungimateithia tungienda kumenya genesis ya ndeto teno mwanjanirie marakara mayari mutumia uyu munyinyi ni akorwo namo manjirie na riu tondu muthuri ni ahonoka no hoke hehegega no amenye mahotoka na hitania muthenya umwe na miario aikirio kindu no tondu ni ahonoka ri riu ni kaeta Jesu arole mutumia akione tari mwihia ona akiamuohere tondu nake ni akirireirie na he undu abataire gutwira no nyende kumenya kuma kwi mwiritu wa wira ri uria ri niki ndekaga ndoka tondu menya he andu marumanaga urakioka gikiuga thini wa thimo 20:1 yuga atire divei na njohi ri ni cia irumi na inegene naguo uriu ri ni undu wa urimu no korwo he urimu akiaga au gakaruma mutumia maritwa hau mutumia akaigwa ni arakara akimuhura no nyende kumenya from the other side ya andu aria manyona ndi muri uri niki ndekaga tondu no kondu okaga komatu no kohe indo okaga ikia mateke ku ukarumana no kohe ka investigation na witikire ati no aflast ta mutumia uyu tondu hihi amwitagire irio riko Deli violence no konyarumanaga na bona gatonye he irumi cikirite haro na ni ndigaiga haro ni njega na irumi ti njega no hi mutumia ucio akinyete andu agaturwo agakinya muico kana ni arona na bia cianyu ciothe ringi irathi njohi-ini tondu ringi no gukiruta wira no ringi mbeca igagithio haria akiona ni mbeca cikieka maundu mangi aituika frustrated no to conclude mutumia kirimo tondu guku ni kumomoga gwake ti gwaka no mundu ragutandika ri wega kinya makovi utekwihota ri uthio menya keke ngwire koja kuhura watiriri number 1 kuhura kiongo giaku hau ni hena disorder nene muno ga imagine okome na ciana ri marona atia baba wake hurwo no menya he maundu matakoragwo in order tariu ukona ure ni mutongoria arahurwo ni andu aria aratongoria hau ugutiguo ngai abangite koguo na mutumia ohe kihena kirumio nake ekuire haha uguo ni undu wa kuhura muthuri haya thegio keto tithie ni tuguka nigetha tuthie na mbere na gucokia ciuria na no ndirenda thie na mbere na kuingira mutaratara-ini uyu witu wa ndumu no tukahuthu urekira ciringi